na kioneki gya gutura wega ndio igothire tegoma tigirira ikoine citũ twathũra tũkayaga Mwathani ũkĩndathima ũkĩhe mũthuri githĩ baba ndwageire tũikaranagie wega nĩkĩ gĩkĩ gĩacoka gĩatũingĩrĩra mĩciĩ itũ twatũra ũitũrũaga ikoine citũ gwatũra mbugĩrĩri tũthirĩrio imone bũrũri witũ kũiyũira ndigano na njũragano nyingĩ otiga Mũrungu aiguire tha tũhithe ona mĩguĩ ĩngĩgaikio ndĩkana tũkinyĩre ona mĩguĩ ĩngĩgaikio ndĩkana tũkinyĩre Mwathani ũkĩndathima ũkĩhe mũthuri githĩ baba ndwaheire tũikaranagie wega nĩkĩ gĩkĩ gĩacoka gĩatũingĩrĩra mĩciĩ itũ twatũra ũitũrũaga ikoine citũ gwatũra mbugĩrĩri hana thaa ici ucio ni ugurio ucio na ugurio wapi makofi ndore ndorega kuna kande tarahura rũĩ one ate mwone karũko nitenere na kairĩtu kake getagwo Toto Ras wapi makofi mazuri ya Toto Ras akaona ile motivation gani Ninapokuita my darling, wanichanganya changanya. Nikikuita my honey, uzuri wako twendana. You made my day. Baby, better touch me the way that you do, the way that you look. Oh no, why you look good, why you look so fine? Manzura nichize shanga. Hebu fungua lango tucheze na mipango. Anakuona yani kunaweza kuwa kumefungwa fungua lango tucheze nawe dance wapi makao ni Toto Ras wana kwa mweke odumo na mutikane odumo wejeta wage kuyo nyeba ile sio nituyendete muno agiko ni bendete rwo maramu kuria utiga wone na tutifandite ni ya dubo ngende dakinya wahamirie haya Wamwale wama Wakikoke kwa hitalele tupe tujitalele na Bernard Gitonga. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Watu wa Bujayo. Wenda wagu baba ni mwingema. Guba ya guba wani toiweta. Ena maondo maranga iwekaga. Ekoli aliata metana yanawe. Simba Dangote na madie oya wanangu tuko wapi tuko kwa sherehe hapa ni wapi tuko kwa sherehe yule mwalimu wa madi tuko kwa sherehe hapa ni wapi tuko kwa sherehe oya tuko kwa sherehe tupige sherehe tuko kwa sherehe tupige wanangu tuko kwa sherehe tupige sherehe tuko kwa sherehe tupige sherehe wanangu tuko kwa sherehe tupige sherehe hapa tuni sherehe tupige sherehe wanangu tuko kwa sherehe tupige sherehe hapa tuni sherehe tupige sherehe tuko kwa sherehe tukula vya party
Tukula kabisa sura. Tukula unajishika hadi mapao. Wanaweza kucheza hapa panaweza. Mimi nitaongeza. Tukisha kwenye pati leo kuna kulala. Tunado, yani tuna mihela. Tuko kwa pati. Wazi msura, shikilia pale msura. Naona ushanga alafu umevaa vest. Wewe ni mfesta bana. Ni vest alafu kwenye ile kitu msingi hilo. Wapiga kitu yani mliani na jiona pale ndani. Piga talanta yako Mungu yeye kupitia kwa binadamu aisee. Wakofi ya Danton. Asante sana. Yako na talanta by the way. Yasonga. Talanta iko. Mkononi ni kafefe. Kasose. Kwa idara ndio mwe tabesi bono. Ule ngoma tunyituna na sauti nyororo. Sauti ya ninga, sauti ambayo itamtoa baa nyoka pangoni. Mevani yale. Sababu makofi mazuri. Dunia ikaruga ndogake kama udumaregereire memeona kana memoru mekikaga yehosibie iria unapogiyete mwizo kiuni kiambiria kiagai wehinyana nduga kwegoro Ngai wakudareketie nawe Ngai tugarurire ng'ano ici nigetha tukiana mawĩra tukaugaga Ngai witũ hinya na nĩ atũcenjeirie mĩtũrĩre itũ yake yathira mũtwa ihũthĩra Elisha ndungata akĩmũgarũrĩra rũgano Ngai nĩwahũthĩra mũndũ o wothe na nangĩtũ nĩgethe gũcithia Ngai mũgarũrania wa ng'ano ũitũgarũrĩre ng'ano ici Thank you. Thank you so much. Thank you. Yes. Abuna maka. Katalo minako. No haria ndo ile wapo ina. Ile wala na kirebo. Na kirebo hicho ndio ndio kwa kuwa mwadiko. Ndio ile kwa studio kwa maashiri wa GP ndio akajia. Nigira ngagino ni paru last Sunday ndari chari jashiro wa GP ndio hotanire ndio ndagwa joke gukugeria munyaka tokodekega munyaka kwa wego kutonoka ni tena kana jira nyingi muno GP arona kokoro aliona kiheo aroka kugeria ringi sawa ndukanathi handu hamwe ati ukue ngoro na araina cia gospel na Jose no aguko uguo thi no ni amenya stage ino ni aiheo cio no bũrũri wa Kenya mutirone kue ngoro keep trying yeah Niona gatina nganeria kuina. asa Kageneria Jeromi. waka na kahoto Kaya kunegera na hagiri Abutubutu. Gakenete. haya ndio mwana nufu apewa maito aiwa hata kwa murana Wapi kakofi ya? Kehoni. Ujitaga kehoni nikio kio Ndiru nasemania na mwiki muthako hane wangoga mutwe kairetu itagote ukihena basiaku na kinyagurire nigugutwa baby mama na nute mwendo waku nigutwika baby daddy ire watona twaku igwetekera ukinyire kinya tariria muru wa maitu akinyiririo tondu ndarora ndirona wega urenda tutigane uthukirie maica athie kwinyukwa uthie kwi mami nacio ciana ici citu cithie kwi nyina watu makofi mazuri Tabako kompu. Ndio nacho sana tutura. Jose akwiraga onawe tatoro kuinithia ni akuragia wetagwo ate akwira kitugwethere ritwa ringi ringiria ono hete kihuni muthenyo mwe Jose amwe ritwa rieru ritwa riteithagia ugathima bururi ikara kwina Jose tutura machete cousin joke sawa Wapi makofi yote? ako sawa jamaa Na leo tunakanda ndege haha. Nataka usikie sauti.
Ni wapi makofi mazuri? Boro na nani egoina Oinera papa ni tondu wa wega waku muingio ya ukinyeirie bara nyingi ukadoere ukaotanira ni na mega Ngai mutwendi amukira kuma papa ona ubasi wega na utugi waku ithikarereka iguru na gukuthi roturo basagwo Ngai wega waku muingio rokekinye ndawajagurira mwathani rira ndori tari wa kwendeka we ukinye ndokija urangu wa ngoro keuma jeru no gikira rwibaro sasa yidira kudoka tulege irangu mafapa ona ubasi wega na utugi waku tarega iguru ona rukothi utura basago Ngai wega waku muingio rokekinyera hapo makofi no malaha nokadwa atirole yandikisha no kamwe bosha gospel leo reka ekikwere ono guturathie tugiteaga mahinda oka ori atirire aria no aria atirire metereire moke haha aria koguo hatu kugoithania no kuigirira 30 seconds wehereire guti mundu renda kuhingiriria etiguo nema o mundu okanaga atinde introduce ndamo introduce akaringa rumbo agathie nego au ne fair haria hakiri na andu angi ngiri 1 2 hena kairitu kangi kari haha na getagwo wapi makofi ya shiko waruse makofi mazuri ya motivation thagera ginya mabanga matu ukathera ginya ndamaratadaira Jehova gocithagia ginya na cianje Deobi waku ekora ukwarananie we Ngai kehoti watire amugikorama we Ngai kehoti ugewakeria inya sikia ona koneke Ngai ugegaka kena keheo rĩu nĩkenge kũre akaunti ya cheki Muranga mũndũ wa rĩu kaura matune akomete njohi-inĩ ũyũ haha gĩthakĩ kuma Muranga wanyita ũhoro ũcio ĩthakĩ harĩ ũretirwo rĩu nĩkenge kũre gaka kairĩtu ona gateithĩkĩra o haha rwĩmbo rwaku nĩ rwa sponsor nĩ Joel wa Global Event Joel Mucembe yagũkũrekondera rwĩmbo rũmwe ĩhũno ono etagwo Joel wa Global Event wapĩtakĩrĩ mazuri ya Joel wa Global Event asante sana Joel nĩ agũgũteithia ũyũ nĩwe wekaga event ici wonaga nene etagwo Joel Mucembe wa Global Event agũteithĩrĩirie mũno atĩmĩre atĩrĩrĩ igĩtiga tomato ũcio hakuhĩrĩirie 20 seconds koguo wakinya haha ĩkĩra your climax yes we tathikĩrĩria ũmũthĩ haha twĩna Kose Gatutura Talent Search noyo nĩ ya Global Events ũcio wa sponsor nĩ Global Events arekodi nyĩmbo ciake nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Joel Mucembe mũthikĩrĩria Joel Mucembe wega asante